Maria tukuhariirie inoro thaa ithatu. Ministry ya Githomo kwamukira ithukira inene budgetini ya mwaka uyu wa kigina. Arimi a iria, kahua na igwa kugunika hanene na budget ya mwaka uyu. Riu turoria agikore ciaga na budget ni ya thomo. Ruhonge rwitu rwa trade ni rwaheo mbeca iria ciagiriire na mbeca icio ciaheo ni iguteithia muhuri wa biashara ahote kugiukira niguo akihote kuona gia kuhura biashara niguo akirihe. Akenya kurekereria mawoni ngurani iguru rigie budget ya mwaka uyu na mwaka twerekeire wa kigina. She has been shot and she's been rushed to the hospital by one of the contact person of the accused. Just leaving towards the gate is when I started now hearing the gunshots. Muthigari umwe kuragwo na njira ya kurathwo thutha wake kurathana kuguraria mucirithania igoti-ini ria Makadara. Muthenya omuthe mathaa ma miaraho minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u ni akinyire kuria cikaro-ini cia bunge na thoma budget ya mwaka wa kigina ya 2024 2025. Ni tuthikiriirie budget iyo twaguthathaurira kuhitukira riboti itiganite. Honge kana sekta iria cihegairwo mbeca ciganona thirikari cia matura cia mukirite mbeca cigana gatagati ka maria mangi mothe mahutanitie na budget iria thomirwo muthenya wa umuthe ni imwe ya budget iria nene muno tuli nacio kana tukoretwo nacio guku thiini wa bururi wa Kenya igikinyeria muigana wa ciringi trilioni 4 na turumo kifugu ithathatu. Nituthathaurite riboti icio na njira ndikiru. Njetago muriuki wa mucoki tuli hamwe na Nancy Njoki Chege na makiria yoguo umuthe ni muthenya wa taukirwo na tuli na mugeni uria ututeithiriria gutaukirwo na njira ndikiru iguru rigie budget ya bururi wa Kenya. Tukianjĩrĩria Ministry ya Githomo nĩ yamũkĩrĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩingĩ mũno budget-inĩ ya mwaka wa 2024-2025 ĩrĩa ĩtemanĩtio bunge-inĩ ya bũrũri nĩ Minister wa kĩgĩna. Ona gũtuĩka abunge marahĩtũkĩtie gĩthomo kĩgaĩrwo ciringi bilioni 659. Minister wa Githomo endekithĩtie rũhonge rũrũ rũgaĩrwo bilioni 656. Na toria Mwangi wa Maina aratarĩria ciringi bilioni 13 cigĩtwo keheri-inĩ kwandĩka arutani a junior secondary wĩra wa mũcara. Agithoma budget ya mwaka wa 2024 na 2025 bunge-inĩ, Minister wa kĩgĩna Professor Njuguna Ndung'u oigĩte thirikari ĩkĩrĩire mũno rũhonge rwa gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra mwana wothe ũrĩ Kenya nĩ agĩa na mweke ũiganaine wa kwamũkĩra gĩthomo. Government continues to invest in education to improve education outcomes and create a level playing field for all Kenyan children. Gũkĩrĩ ũguo gĩthomo nĩkĩo kĩamũkĩrĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩingĩ kuona kĩoete gĩcunjĩ kĩa 27.6 kĩa budget yothe. Gĩthomo kĩgaĩirwo ciringi bilioni 656 kuonania ũnyihu wa bilioni 32.8 kuona budget-inĩ ya mwaka wa 2023-2024 gĩthomo kĩagaĩirwo ciringi bilioni 689. Harĩ mbeca ici commission ya kwandĩka arutani wĩra ya TSC ĩgaĩirwo bilioni 358. Rĩrĩ gĩthomo kĩa mũthingi kĩgaĩirwo bilioni 142. Gĩthomo kĩa university kĩrũmĩrĩire na ciringi bilioni 128. Rĩrĩ gĩthomo gĩa secondary kĩgaĩirwo ciringi bilioni 61.9. Na kĩo gĩthomo kĩa junior secondary kigaĩirwo ciringi bilioni 3.7. Rũhonge rwa gũkombithia arutwo a university ngombo rũgaĩirwo ciringi bilioni 35.9. Rĩrĩ gĩthomo thukuru-inĩ cia kothi cia moko kigaĩirwo ciringi bilioni 30.7. Mibango ya ũkũria thukuru-inĩ cia kothi cia moko ĩgaĩirwo bilioni 2.3.
ciringi birioni 16.9 cigitwo keheri-inĩ kũrũgamĩrĩra bithi ya arutwo arĩa matehotete ma university-inĩ rĩrĩ arĩa matehotete na marĩ thukuru-inĩ cia kothi cia moko maigĩirwo birioni 7.7. New funding framework seeks to offer students whose households are at the bottom of the pyramid equal opportunity in accessing university education as well as technical training. Nao arutani a junior secondary arĩa makoretwo mũgomo-inĩ magĩtetia kwaga kwandĩkwo wĩra rĩu no macanjamũke thutha wa birioni 13.4 kũigwo keheri-inĩ kwandĩka arutani aya 46,000 wĩra wa mũcara. Waki wa irathi cia junior secondary ũgairwo birioni 1 rĩrĩ mũbango wa gũthomithia arutani ciĩgiĩ mũtaratara wa CBC ũgairwo birioni 1.3. Naguo mũbango wa kũrehe maiganania wa mũkĩri-inĩ wa gĩthomo kĩa mũthingi ũgairwo birioni 1.1. Rĩrĩ gĩthomo kĩa bure kĩa mũthingi kĩgairwo birioni 9. Birioni 5 igairwo marĩhi ma igeranio cia kĩbũrũri rĩrĩ ũthuthuria ma university-inĩ ũgairwo birioni 1. Ciringi birioni 1.5 igairwo mũbango wa kũgacĩrithia gĩthomo gĩa secondary rĩrĩ waki wa ceceni cia mwanya cia gũthomera thukuru-inĩ cia secondary ũgairwo birioni 1.8. Mibango ya ũkũria na ũthii wa na mbere thukuru-inĩ cia mũthingi na cia secondary igairwo birioni 3.2. Ona ministry ya gĩthomo ĩkĩgayagĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩingĩ budget-inĩ ya mwaka ũyũ. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩnyihĩte gũkĩringithanio na budget ya mwaka mũhĩtũku o rĩrĩ mabataro ma ministry ya gĩthomo maingĩhĩte. Rĩu arũgamĩrĩri a mathukuru na arutani anene marehoka kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrĩkinyagĩra mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngiribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia bunge, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ĩrĩ njĩra ya kwagĩrithia motungata ma ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa ũrigitani rũigĩirwo keheri ciringi birioni 127 iria ikũnyagio honge-inĩ itiganĩte cia ũrigitani. Ngũrani na hau kabere hamwe na kĩgĩna kĩrĩa gĩkĩrĩirwo makĩria nĩ kĩa mogwati ma hi na hi na insurance ĩrĩa ĩrĩtigagĩrĩra Akenya othe marĩ rungu rwayo oro hamwe na ũtungata ũtarĩ marĩhi matũũra-inĩ. Ũmbui wa Macharia nĩ aratarĩria. Ruhonge rwa motungata ma ũrigitani nĩ rumwe rwa honge cia thirikari iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ wagagu ica-inĩ ikuhĩ kumana na mĩgomo kĩrũmanĩrĩrio ya arigitani ona atungati ya arwaru oro ũndũ ũmwe na wagi wa njanjo cia ciana. Mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna rũhonge rũrũ rũigĩirwo ciringi birioni 127. Harĩ mbeca ici ciringi birioni 3.7 cigĩirwo arutwo arĩa marĩkia mathomo ma ũrigitani, mirioni 406 irĩ cia kũrũgamĩrĩra mathomo ma arigitani. These include the Kenya shillings 4.2 billion for universal health care coverage, coordination and management unit, Kenya shillings 2 billion for free maternity health care, Kenya shillings 3.6 billion for managed equipment services. Gũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere mũtaratara wa kũhũrana na mũrimũ wa HIV, mũrimũ wa malaria ona TB, ciringi birioni 28.7 nĩcio cigĩtwo keheri-inĩ. Ũgũri ona ũheani wa njanjo ũkĩgathĩkĩrwo ciringi birioni 4.6, mbeca iria ciĩkĩrĩtwo rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa njanjo cia ciana. Gũkinyanĩria motungata ma kũgĩa ciana mekĩrĩirwo ciringi birioni 2, rĩrĩ ciana cia ndigwa, akũrũ ona arĩa marĩ na wathe matanyĩtwo kũgunĩka na marĩhi ma insurance marĩa maigĩirwo ciringi mirioni 861. For Kenyatta National Hospital and Moi Teaching and Referral Hospitals, this include 2.6 billion for the construction of Kenyatta National Hospital Burns and Pediatric Center. I've also proposed Kenya shillings 5.2 billion for the Kenya Medical Supplies Agency, Kenya shillings 2.5 billion for the Kenya Medical Research Institute, Kenya shillings 1 billion for procurement of family planning and reproductive health commodities. Oho kwagĩrithia motungata ma atungati a arwaru matũũra-inĩ, ciringi birioni 4.1 nĩcio matanyĩirwo, gũkũ ciringi birioni 4.6 igĩtanywo cia kũgũra macini cia gũteithĩrĩria atungati aya mĩhang'o-inĩ yao. The government is committed and determined to realize the constitutional right to health by promoting access to quality and affordable health care through universal health care coverage program. Ciringi birioni 2 nĩcio cigĩirwo rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mogwati ma hi na hi, ingĩ birioni 1.1 igĩtanywo gũteithĩrĩria kũhũthia mũrigo wa kũrigita mũrimũ wa cancer. I have proposed an allocation of Kenya shillings 1.1 billion to strengthen cancer management in Kenyatta National Hospital and Kisii Level 5 hospitals,
I have also proposed Kenya shillings 2 billion to the Emergencies, Chronic and Critical Illness Fund. Maya no mamwe ma motungata maria magairwo kigina kuma hari ciringi bilioni 127 iria igairwo ruhonge rwogima wa mwiri mwaka-ini uyu. Kigina giki gikinyihio kuma ciringi bilioni 138 iria ciahetwo ruhonge ruru bajeti-ini ya mwaka muhituku. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na ministry ya urimi ithukiirwo ciringi bilioni 54.8 na iritanyitwo kuhura njeki ruhonge ruru guothe bururi-ini ireta njirimo ya bururi kwihunia na kurwa na maruru ma ng'aragu iria koretwo ikihinyiriria muingi. Na toria gitonga Wambui aratararia mbeca ici inyagetio honge-ini itiganite thiini wa ministry no mwihoko uri kururumura munyiginyigi wa bururi. Ruhonge rwa urimi ruria ni rumwe rwa tabarira iria ikoragwo gatagati-ini ka ngoro ya President William Ruto rwamukirite ciringi bilioni 54.6 iria itanyitwo kunyagio honge-ini itiganite niguo kugacirithia urimi uria niguo munyiginyigi wa bururi. Mubango wa bataraitha ya raithi uhetwo ciringi bilioni 10, urimi wa cukari ukiheo bilioni 1.5, arimi a kahua magithukirwo ciringi bilioni 2, guku kambuni ya New KCC ikiheo bilioni 2.25 niguo kugurira arimi a iria na thogora utanyihire ciringi 50 o lita, na oroho gwaka iganda na kugura macini cia kuiga iria. Na kuona arimi makoretwo makihoka mbura ya kimera urimi-ini wao, thirikari igete keheri-ini ciringi milioni 647 cia urimi munini na njira ya guitiriria mai, bilioni 2.5 cia kung'ethanira na tharikira ya ngigi, milioni 642 cia uthuthuria na uthondeki wa mbegu ikuhota gwitiria riera na mirimu, na bilioni 6.1 cia kuongerera riri wa magetha. Mbeu njethi na atumia aria marikite urimi-ini mubango uria waruguririo muthi wa Madaraka mwaka uyu mahetwo ciringi bilioni 2.4. Arimi anini makiigirwo keheri ciringi bilioni 1 ya ngombo. Arimi anini makiigirwo keheri ciringi bilioni 1 ya ngombo. Milioni 182 ikeigwo keheri-ini niguo kung'ethanira na moruru ma ng'aragu, nacio bilioni 12.3 ikeigwo keheri-ini niguo kugacirithia urithia wa mahiu. Na kuona bururi ugumirwo ni macira ma migunda, ciringi milioni 930 nicio cigitwo keheri-ini hari uthondeki na uheani wa taito cia migunda, milioni 585 igitanywo gukinyaniria uheani wa taito kugerera nenda na guthondeka ofisi cia migunda, guku bilioni 3.7 igitanywo kuhe uikaro a Kenya aria matari na gwa guikara. Riboti yo iharire ni Jabe gwitwo gitonga wa Wambui. Ona thengia morito maria magumeire wonjoria wa bururi na gucungiriria kambuni imwe nginya kuhingo, thirikari ndironeke igikirira ruhonge ruru. Minister wa kigina agetinia budget ya iganda na ciringi bilioni 4. No na thengia barabara guthukangio ni mwaraho uria urakoretwo kuo, budget ya waki wa barabara icerehuritwo na makiria ma ciringi bilioni 30 ukiringithania na mwaka muhituku wa kigina. Thirikari ikioneka gwikirira uhoro wigi waki wa nyumba cia thogora wa thi. Toria Gishimo Joseph aratariria. Akenya ingi ni matete mawira na gikiro kinene na ni thutha wa iganda nyingi kuhinga ni undu wa murigo wa magoti kuongerereka, na ona mwaka ukite wa kibeca thirikari ndironeka gwikirira ruhonge rwa iganda. Agithoma bajeti ya mwaka ukite wa kigina, Profesa Njuguna Ndung'u ni agaire ruhonge ruru rwa iganda ciringi bilioni 23.7 iria ni bilioni 3.2 thi wa cia mwaka uyu urathira. Kuringana na riendekithia riake, iganda cia ukuria wa matura cihetwo ciringi bilioni 4.5, mubango wa gucokia kigina kiria kiurite ciringi bilioni 1.9, mogaruruku mawira-ini ciringi bilioni 1, waki wa kiganda kia nguo kuria Naivasha ikagikaheo ciringi milioni 440, mogaruruku thiini wa urimi wa cukari ciringi bilioni 1.5, na kugacirithia wonjoria na iganda makaheo ciringi bilioni 1.3. Hari kugacirithia waki wa mabarabara, mbeca cia mwaka uyu ni citirukite
ithukite kuona ruhonge ruru ruhetwo ciringi bilioni 193.4 kuringithania na mwaka uria urathira na kuria rurahetwo ciringi bilioni 224.9 makiehereria ciringi bilioni makiria ma 30. Riendekithia ria mwaka uyu waki wa mabarabara na ndaraca mekuhe ciringi bilioni 86.2 kumenyerera mabarabara maheo ciringi bilioni 37.7 na kuo gucokereria barabara iria cithukite maheo ciringi bilioni 69.5. Hari waki wa nyumba cia thogora wa thi thokoro ndomwe na nyumba cia borithi nio monekete kugunika na njira nene na niguo guthondekera mbeu njithi mawira na ciringi bilioni 56.8 kuona mahetwo ciringi bilioni 92.1 kuringithania na mwaka muhituku kuria mahetwo ciringi bilioni 35.3. Mr. Speaker, other proposed allocations to the housing, urban development and public works include 11.3 billion for the Kenya Informal Settlement. Tukurio torekere ni gutukana kwa bisha thiini wa ripoti iyo tuko tukigeria kumekanika tukurehere iri na njira nyoroku makiria. Kugena kuo ministry imwe na honge imwe cia thirikari ni icerehorirwo kigina kiria ciagairwo mwaka muhituku wa kigina ukiringithania na mwaka uyu turi wa kigina. Ndeto ino yaya na njira imwe kanege kuhutia buhoro wigi uheani wa motungata sekta-ini itiganite wa ithira wa andu ati ni aratarĩria. Kĩrĩgĩrĩro kĩa honge nyingĩ bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna nĩ atĩ ithukĩra rĩayo nĩ rĩngĩheire ũritũ tabarĩra ciacio ĩndĩ ndeto ĩyo yuma mũgarũ kuona icehũrĩirwo ithukĩra rĩacio kĩringithania na kĩrĩa cionire mwaka mũthiru. Bajeti ĩno ĩkĩoneka gwĩkĩrĩra gĩthomo na njĩra nene mwaka ũyũ ĩndĩ ona kũrĩ ũguo honge ingĩ bũrũri-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthomo icehũrĩirwo kĩgĩna ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Kwa mũhiano gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩa mũthingi na kĩa secondary bajeti-inĩ ya mwaka mũhĩtũku kĩrathukĩirwo bilioni 77.8 na mwaka ũyũ bilioni 71. Tabarĩra ya irio cia mũthenya cia arutwo mwaka mũhĩtũku irathukĩirwo bilioni 4.9 no mwaka ũyũ nĩ bilioni 3. Gĩthomo kĩa university kuma bilioni 97.5 nginyagia bilioni 71.9 mwaka ũyũ. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe nĩ ruo UHC mwaka mũhĩtũku kĩondo-inĩ kĩa bajeti ya bũrũri rwathukĩirwo ciringi bilioni 18.4 ĩndĩ mwaka ũyũ rũthukĩirwo bilioni 4.2. Na muoroto wa thirikari ya Kenya Kwanza kũrirũkia ũruti wĩra wa mũingĩ na kĩgĩna kĩa Hustler nĩ gĩcehũrĩtwo kuma ciringi bilioni 10 nginyagia ciringi bilioni 5 mwaka ũyũ. Kĩgĩna gĩa gwaka thoko kĩnyihĩtio kuma bilioni 5.1 nginyagia bilioni 1.1 na ruhonge rwa ũthondeki wa indo nĩruo manufacturing kuma bilioni 26.9 nginyagia bilioni 23.7 mwaka ũyũ. Tabarĩra ya kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩgaĩirwo ciringi bilioni 1.5 kuma bilioni 5.7 ĩrĩa yagaĩirwo mwaka mũhĩtũku. Ruhonge rwa ũtungata wa mbeũ njĩthĩ kũrĩ bũrũri-inĩ ruo NYS rũkĩgaĩirwo bilioni 10.4 kuma bilioni 13.1 na kĩgĩna kĩa ũiganania bilioni 8 kuma bilioni 10.9 mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati. Ene kandarathi arĩa manarutĩra thirikari wĩra ĩndĩ matirĩ marĩhwo nĩ megũthiĩ na mbere na gweterera kuona bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ nĩ kĩgĩna kĩnini mũno kĩgaĩirwo mbeca ici. Thirikari yamũkĩrĩte mateta megiĩ mathirĩ matanyihĩire ngiri 94,977 marĩa nĩ ma mũigana wa ciringi bilioni 662.3. Agĩthoma bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna, Minister Professor Njuguna Ndung'u augĩte ũrĩho nĩ kũringana na kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamũrirwo gũthuthuria mathirĩ ma mũingĩ marĩa thirikari ĩrĩ namo kuma mwaka wa 2005 nginya mwaka ũyũ tũrĩ, na kamĩtĩ ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrekereria riboti yayo mũthia wa mweri wa 10. Mr. Speaker, as you are aware now, His Excellency the President inaugurated the Pending Bills Verification Committee in November 2023. The committee received a total of 94,997 pending bills claims valued at Kenya shillings 662.3 billion. Analysis of the pending bill claims submitted by MDAs is ongoing. The general public has been given an opportunity to submit any pending bill claims owed by the national government. The committee is expected to complete its work and submit a report by October 2024 for implementation
within the fiscal framework. Ithatũ yerekeire kũhĩtũkia ndagĩka 18 toba tũkĩrĩ ũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria twĩna riboti makĩria arĩ hamwe na taũkĩrwo na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ambunge gũteta nĩ kwamũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmaguoyohia matikanahĩtũkie watho wa kĩgĩna. Oya kanya gaka twina special offers are gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Tuhurira thimu 0746 66 7456 kana utosherere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Modern Furniture Pacific. Uyo ni mushie wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tũkaingĩra gũkũ gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mũtumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citu nĩ efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agri Park West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Na turafatara Royco Cubes igere, todo Royco Cubes ciena iron. Kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Top Care Lands Kenya. Niturakurikania we orete na izwe na duoyete title deed. Oke ombiyoe. Na leu ohoro mwega niati. Tuina mugunda mweru nyua. Juja Farm. Oreturakwederia 695,000 only. Kodu woko. Tukoirigeire wega. Na neighbors makinyire tene. Na kuo Joska Kangundo Road. Tumefika. Buroti ya 50 by 100. Tuthiete the Ginya 395,000. Tosherere Ruiru Town Greek Towers first floor. Kana otore dhimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia. Riu no wigire na bonus riria riothe wekira thimo yaku credit ni undu muhuthu no uthie haria ha M-Pesa wikire pay bill number neo 33 account wikire namba ya thimo yaku ucoke wikire mbeca iria urenda kugura credit pay bill number 33000. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Chitagwo Shirũ wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na haha ndĩ nĩ Girigiri hakuhĩ na Rangaranga Town. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na cihutĩtie bara ĩno ya kuma Rangaranga gũthiĩ Mũrũngarũ. Nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima,
kwina mai na ni kundu gwake muno turiganitie na cukuru wa Mwega primary na oguku twina phase 4 indagika imwe tu kuma barabara-ini no yumite Rangaranga ithiete Miharati thogora ni 500 wari ha cash na wari na installment ni 500 ma 50 site visit ni every Saturday tuhurire thimu namba 0720 769999 na no tucerere office-ini citu Kiambu Town Wama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia ene buroti na ng'undu aria matarihite marihi ma tiri moe mweke umongereirwo wa wiva hari marihi ma njoherera na ndosho iria ciumanite na marihi maria matarihite niguo heo wiva ya ng'undu kana buroti ene no muhaka marikie kuriha marihi maria mabatie ta uria mendekithitio ni watho ihinda-ini riri ria wiva no urihe imwe kwa imwe kugerera bengi kana kugerera paybill ya thirikari ya kaunti ya Kiambu. Wiva ino ni yaginyagia mwisho wa mweri uyu tariki 30 mwaka uyu. Bado ndakuona chikuaga ngoro yakwa twaga kuthi na mbere na interview iyo paparazzi ucio no ekwari horo wakwa. Hello munene ni ukunjohera ni undu wa gutinda ngikuhurira ni undu wa bata muno wendaga gukumenyithia ati ndaigithia metha hoteli iri ukunjirite umuthe maundu ni mega beso muthiri kaita ko ndi mundu ngi we agithaka Itocokerera ngatho cia mwanya ni kunyitania na ithuĩ no nĩ nderetire twĩna mũthenya wa ũmũthĩ riboti iria nyingĩ twĩna cio ihutanitie na budget iria thomirwo mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ minister wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Mũgeni ũrĩa twĩna nake studio tũgũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa budget ĩno tũcoke na thutha nginya budget ya mwaka mũhĩtũku tũringithanĩtwo. Nĩ ũkũririkana President William Ruto nĩ augĩte budget ya mwaka ũyũ nĩ gũkorwo ĩkĩnyiha na kiuga ni gukorwo kinyiha na muigana wa ciringi bilioni 300 na gutuika thutha ucio thutha wa kamiti cia bunge gukorwo ikigeria kuiganania mathabu mbeca cia kuhe arutwo irio cia coka cionganiririo budget ino riu niyo iranehire muno hari budget iria ithometwo guku thiini wa bururi wa Kenya. Koguo ni yongererekete na hakuhi bilioni ta 200 uguo ya mwaka uyu turi thirikari nene mwaka uyu wa kigina mwaka uyu twerekeire wa kigina tuti turaingira mwaka wa kigina wa 2024-2025 turi mwaka uyu wa 2023 na gutuika ni gukinya urakinya muthia. Thirikari nene ikugairwo mwaka uria turaingira ciringi trilioni 2.3 mwaka muhituku yari na trilioni 2.4 koguo mbeca icio ni nyihanyihite kana ni cikurukite. O ringi ni ukuririkana ningi President William Ruto akiuga thirikari ni ukurira kigeria kunyihia mahuthiro mayo nigetha inyihie ihoro kana deficit iri koragwo thiini wa budget iria uthondeki wa budget wathondekwo. Ona kuhonera uguo thirikari cia county mbeca ciao ni ciongereirwo ikinyite muigana wa ciringi bilioni 400 ukirigithana na mwaka muhituku ciari bilioni 385. Abunge a Senate kana ma Senate ni makoretwo magitetera thirikari cia county nigetha ciongererwo mbeca ici ona gutuika mwaka uyu ni maramerire mari na gikaro kuria muci wa Eldoret county ni ya Uasin Gishu makira magavana ona twamwitirie mbeca makiria tigirirai mbeca icio ni ciahuthirwo na njira bacirire kuringana na watho gutigakorwo na ungumania. Uhoro wigie urimi mbeca icio ni ciongererekete na gicunji kinini cia mwaka muhituku wa kigina ciari bilioni 50 igikinya bilioni 54. Uhoro wa kumakania riria riothe budget irathondekwo mbeca cia urimi ikigayo ataramu aingina ni tuko tukiuria mutaramu witu muthenya wa umuthi mendekithagia ikorwo kana ministry urimi ikorwo hari ministry iragairwo mbeca nyingi makiria niki ni gukorwo na gicunji kinene twihokaga urimi guku thiini wa bururi wa Kenya. Wa keri urimi wandikaga
gicunjĩ kia 70 makiria ma 75 kia andu aria makoragwo na mawira guku thiini wa bururi wa Kenya mandikitwo ni urimi. Noguo ni gukionania urimi ungirurumurwo utonga wa bururi wa Kenya no ukorwo ukigacira na gikiro kinene. Tore horo wegie ugima wa mwiri ni kwari nega ikaro mwaka wa 2001 kuria bururi-ini wa Abuja, Nigeria. Ikaro kiu gikiendekithia ati budget iria irathondekwo thiini wa mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika gĩcunjĩ gĩa 14% gĩakorwo gĩkĩgaĩrwo ũgima wa mwĩrĩ. Tũtirĩ tũrakinya hau, ithuĩ tũrĩ harĩ gĩcunjĩ kĩa 5%. Mwaka mũhĩtũku mbeca iria ciagaĩirwo ũgima wa mwĩrĩ ciarĩ birioni 181. Mbeca icio nĩ cikũrũkĩte ũkĩringithania na mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna. Gĩthomo ni yo ministry ĩrĩa ĩgaĩirwo mbeca iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa budget ĩno. Na arutani a junior secondary kana a JSS arĩa makoretwo magĩteta marĩ magana makĩria ya arutani 700 arĩa hau kabere mahetwo mweke wa gũkorwo magĩthoma harĩ ũthomithia kana internship ni commission ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC. Gũtuĩka rĩu thĩinĩ wa budget ya mwaka nĩ megũkorwo makĩheo mawira ni thirikari. Horo wĩgie ũgitĩri ũgaĩirwo mũigana wa ciringi birioni 362 ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Mbeca icio nĩ ciongererekete kumana na mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ni ministry ya ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley mwena wa rũgongo, kũrũa na ekinaĩ na nginya kaunti-inĩ itiganĩte cia Isiolo, Turkana kũrĩa gũkoretwo na ciĩko cia ũici wa mahiũ. Mũingĩ wa kaunti icio kĩũrio wambĩrĩrie na gũcokia matharaita marĩa marĩ moko-inĩ mao marĩ mogarũ na watho. Haya, tuma harĩ ministry ya ũgitĩri tuthi harĩ horo wĩgie waki wa mabarabara mũigana wa ciringi birioni 193 na mbeca ici nĩ nyihu kana nĩ nini ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna. NGCDF ĩgaĩirwo mũigana wa ciringi birioni 62. Kĩgĩna kĩa GAF ririkana kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩa ũkũria wa matũra, ũhoro wĩgie gũthũrima macukuru, gũthũrima ceceni cia borithi na nginya ũheani wa basarĩ ni ambunge matiganĩte. Kĩgĩna kĩa GAF, National Government Affirmative Action Fund, gĩkĩ kĩhũthĩkaga nĩ ambunge atumia kana arĩa twĩtaga women reps. Nĩ kĩo kĩhũthĩkaga gũkorwo magĩteithĩrĩria ikundi cia atumia, andũ arĩa nao marĩ na mawathe, andũ arĩa kaingĩ matũra-inĩ monekaga ta marĩ ahinyĩrĩrĩku. Ambunge atumia nĩo makorwo makĩhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ magaĩirwo mũigana wa ciringi birioni 3.5. Na rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩracererwo, rĩrĩa ambunge rĩmwe nginya makoretwo makĩrega gũikara cikaro-inĩ cia mbunge makiuga matigũtereba mĩhang'o ya mbunge nginya rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkarekererio, ti kaingĩ tũiguaga ambunge a kaunti arĩa marũgamĩrĩire kĩgĩna gĩkĩ kĩa GAF makiuga nĩ mekũrũgamia mĩhang'o yao nginya kĩgĩna gĩkĩ gĩgakorwo gĩkĩrekererio. Haya, mathire ma thirikari kuri ene kandarathi. Riboti ĩno nĩ yarĩrĩirio nĩ minister wa kĩgĩna tondũ mbeca iria thirikari ĩtarĩhĩte ikinyĩte mũigana wa ciringi birioni 662 thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ. Iria ihagĩkĩtwo thĩinĩ wa budget nĩ birioni 10 tu, ona gũtuĩka kũrĩ kamĩtĩ yombirwo mwaka ũcio mũhĩtũku ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ ũrĩa warĩ mũthũrimi wa kĩgĩna kana mahũthĩro ma mbeca cia thirikari Edward Ouko. Hĩndĩ ya thirikari ya president wa hau kabere Uhuru Kenyatta nĩwe chairman wa kamĩtĩ ĩrĩa hetwo wĩra wa gũthũrima ũhoro wĩgie mathirĩ maya, tigĩrĩre arĩa othe mokĩte gũikia mahoya mao kana mateta mao igũrũ rĩa mathirĩ maya gũtirĩ na mbeca cia ngungo megũkorwo magĩtie, na kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrĩkia wĩra wayo mũthia wa mwaka ũyũ. Thirikari ĩkiuga wona ũthũrimi ũcio wakorwo gĩkinya mũthia nĩ gũkorwo gĩtigĩrĩra mbeca icio nĩ ciarĩhwo. Haya, tũroria ũhoro wĩgie gũkĩra kwa ũtonga wa bũrũri na mũtaramu ũrĩa twĩ nake mũthenya wa mũthenya nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria rĩrĩa twaria ũhoro wa 4.9%, twaria ũhoro wa 5.6%, 5.5%. Ũũ nĩ kuuga atĩ na nĩ gũkũra na gĩcunjĩ gĩtariĩ atĩa. Mwaka wa 2022 ũtonga wa bũrũri wakũrire na gĩcunjĩ kĩa 4.9, thutha ũcio tũkĩongerera gĩcunjĩ kĩa 5.6 harĩ igana. Mwaka ũyũ nĩgũtuĩka nĩtũikũrũkĩte na gacunjĩ kanini. Ministry ya kĩgĩna na rũhonge rwa kĩgĩna rũkiuga tũgũthiĩ tũrũgamĩire haha mwaka ũyũ tũrĩ wa 2024. Tũraria ũhoro wa kĩ tũkĩaria ũhoro wĩgie ũtonga. Kĩu kĩũria nĩtũkorwo tũgĩcokia kahinda gatarĩ haraya. Nĩtũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthũrima
budget ino ya mwaka tuli wa kigina na mwaka twerekeire ukiririkana naguo amendekithia mawatho wa kigina nderetio ni rathi na mbere kuria bunge-ini ya bururi kongena kwa thengia morito maria magomire wonjoria guku bururi na nginya gucungiriria kambuni imwe gukorwo ikihingwo thirikari ndironeka gukorwo igikirira ruhonge ruru ministry ya kigina igitinia budget ya iganda na muigana wa ciringi bilioni 4 na ona thengia barabara gukorwo igithukangio ni mbura ya mwaraho iria ikoretwo ikiura budget ya waki wa barabara ni icerehuritwo na muigana wa makiria ma bilioni 30 ukiringithania na mwaka muhituku thirikari ikioneka gwikirira horo wigie waki wa nyumba cia raithi ukiringithania na barabara mwandiki wa mohoro ugitwo Gishimo Joseph nyaratarĩria Akenya ingĩ nĩmatete mawĩra na gĩkĩro kĩnene na nĩ thutha wa iganda nyingĩ kũhinga nĩ ũndũ wa mũrigo wa magoti kuongerereka na ona mwaka ũkĩte wa kĩmbeca thirikari ndĩroneka gwĩkĩrĩra rũhonge rwa iganda. Agĩthoma bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndũng'ũ nĩagaĩire rũhonge rũrũ rwa iganda ciringi bilioni 23.7 iria nĩ bilioni 3.2 thĩ wa cia mwaka ũyũ ũrathira. Kũringana na rĩendekithia rĩake iganda cia ũkũria wa matũũra cihetwo ciringi bilioni 4.5 mũbango wa gũcokia kĩgĩna kĩrĩa kĩũrĩte ciringi bilioni 1.9 mogarũrũku mawĩra-inĩ ciringi bilioni 1 waki wa kĩganda kĩa nguo kũrĩa Naivasha ikaheo ciringi milioni 440 mogarũrũku thĩinĩ wa ũrĩmi wa cukari ciringi bilioni 1.5 na kũgacĩrithia wonjoria na iganda makaheo ciringi bilioni 1.3 harĩ kũgacĩrithia waki wa mabarabara mbeca cia mwaka ũyũ nĩcitirũkĩte kuona rũhonge rũrũ rũhetwo ciringi bilioni 193.4 ũkĩringithania na mwaka ũrĩa ũrathira na kũrĩa rũrahetwo ciringi bilioni 224.9 makĩehereria ciringi bilioni makĩria ma 30. Rĩendekithia rĩa mwaka ũyũ waki wa mabarabara na ndaraca mekũheo ciringi bilioni 86.2 kũmenyerera mabarabara maheo ciringi bilioni 37.7 na kuo gũcokereria barabara iria thukite maheo ciringi bilioni 69.5 harĩ waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ thokoro ndũmwe na nyũmba cia borithi nĩo monekete kũgunĩka na njĩra nene na nĩguo gũthondekera mbeũ njĩthĩ mawĩra na ciringi bilioni 56.8 kuona mahetwo ciringi bilioni 92.1 kũringithania na mwaka mũhĩtũku kũrĩa mahetwo ciringi bilioni 35.3. Mr. Speaker, other proposed allocation to the housing, urban development and public works include 11.3 billion for the Kenya Informal Settlement Improvement Project Phase 3, Kenya shillings 1 billion for the construction of markets, Kenya shillings 1 billion for the National Slum Upgrading Program, Kenya shillings 1 billion for the construction of housing units for the National Police and Kenya prisons, Kenya shillings 496.3 million for the construction of food bridges, Kenya shillings 444 million targeted to support construction of county headquarters that are targeted. Kũringana na ũrĩa magaĩirwo nyũmba cia raithi mekũheo ciringi bilioni 67.4 kũruta andũ icagi-inĩ maheo ciringi bilioni 1.3 waki wa thoko cia mũingĩ ciringi bilioni 1 nyũmba cia borithi na njera ciringi bilioni 1 gũkũ gwaka ndaraca cia magũrũ makĩheo ciringi milioni 496 nacio wabici nene cia kaunti makĩgaĩrwo ciringi milioni 444. Kenya shillings 8.3 billion under the Kenya Urban Program, Kenya shillings 3 billion to Kenya Mortgage Refinance Company for enhancement of the company's capital as well as for lending to the primary mortgage lenders. Kenya shillings 32.5 billion for construction of affordable housing units. Kenya shillings 15 billion for the construction of social housing unit. Kenya shillings 14.7 billion for social and physical infrastructure. Thengia wa thogora wa kũhũra biacara gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo ũkĩambatĩra na gũcũngĩrĩria imwe cia iganda kũhingwo na Kenya ingĩ gũte mawĩra rĩu kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩaigwo keheri-inĩ nĩ ũndũ wa ũkũria wa iganda na maũndũ matiganĩte. Akenya rĩu nĩ marehoka atĩ bũrũri nĩ ũkwarahũka na ũthiĩ na mbere na gũteithia oro ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gishimo Joseph. Utha minister wa kigina Profesa Njũgũna Ndũng'ũ gũthoma mendekithia ma budget ya mwaka ũyũ wa kigina na mwaka twerekeire wa 2025 iria koretwo gĩtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ Akenya harĩ honge ciongereirwo kigina na ingĩ ikanyiherio. Honge cia gĩthomo na ũrĩmi nĩ imwe cia iria ithukĩirwo kigina kĩnene budget-inĩ ĩno ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku ta ũrĩa wa Karura wa Nyũto aratarĩria.
minista wa kigina Njuguna Ndung'u agitemania bajeti ya keri ya thirikari ya President William Ruto, arugamiriri a honge itiganite cia thirikari makoretwo na mwihoko ati honge ciao itigũcehorirwo kigina ukiringithania na kigina kiria ciari nakio mwaka-ini urainikirira wa kigina 2023-2024. No honge imwe ni cigunikite makiria cikiongererwo kigina, kioneria gia kuria maitho ma thirikari merekeire. Ruhonge rwa urimi ruongereirwo ciringi bilioni 5 bajeti-ini ino kuma ciringi bilioni 50 nginyagia bilioni 55 mwaka ukite wa kigina. Utambia wa bataraitha ya thogora wa thi niguo gutigirira urimi bururi-ini ni wagacira wagathikirwo ciringi bilioni 10 ukiringithania na ciringi bilioni 4.5 iria irakoragwo mwaka uyu urathira. Ruhonge ruria thirikari ekirire na njira nene miaka-ini 5 mihituku ni rwa githomo, na bajeti ino ndiri na ngurani ni amu githomo kiongererwo makiria ma ciringi bilioni 28 ukiringithania na mwaka uyu urathira. Ruhonge rwa guciarithia thitima ruhetwo ciringi bilioni 14 bajeti-ini ino ukiringithania na ciringi bilioni 11 iria rurathukiirwo mwaka uyu turi. Thirikari ni ironeka gwikirira gutambiria muingi thitima mwaka ukite wa kibeca, kuonana na ruhonge rwa utambia wa thitima matura-ini ni rumathitie bajeti-ini ino rukiongererwo beca maita meri kuma bilioni 12 nginyagia bilioni 24. Ruhonge rwa ugitiri naruo ruongereirwo ciringi bilioni iratemera 30 kuma ciringi bilioni 189 mwaka uyu urathira nginyagia ciringi bilioni 219 bajeti-ini. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wakarura Wanyutu. Kuria bunge-ini ya bururi ya bunge matinda makiamukira ndumiriri itangigweteka ni mundu wina itio ciake njino na nginya mikana ya kwenda makagoithie mendekithia ma watho mweru wa kigina. Abunge marauga ati irumici iracara mbica ati kwaya gukorwo a Kenya ingi matitaukiirwo ni utiganu wa mitaratara ya bajeti na watho wa kigina, tondu muthenya uria mamukirite ndumiriri ici cia irumi na njino ni wa bajeti noti wa kwariria watho wa kigina. Wairwa Nyambura ni kuatinda neno nilio riboti iria tuharĩirie. Ni ugatukora mutikai uyu ni ukamenya kiambati gwa Zakayo. Mubunge wa Kiamba Njuguna Wanjiku niwe atuhingurire thimu yake gutuonia ndumiriri iria atinda akiamukira nyingi cire irumi citangitumukika ni mundu witio ciake njino na mikana ya kumuria ndakahitukie watho mweru wa kigina. Twire Kenya makome patient matuhe kahinda makome patient na ithuĩ tondu ithuĩ abunge ao nithio mathurire matukiriririe no hindi yo yakinya ri rutu wahitukia ri nitukahota gucira wega niki twahitukia. Njuguna ndari woike tondu ici nicio ndumiriri iria abunge matinda makiamukira kuma kuri namba njeru na citahithanitio kuhitukira WhatsApp, ndumiriri nguhi na ngiona makoretwo makihurirwo thimu. Uria wamukirite ndumiriri nini ni 300 no aingi mamukirite gatagati ka ndumiriri 1,000 na 3,000. No nie nindirageria kwerewa nindu kiratuma a Kenyan maungane vamwe na matumire ambunge messages na ndiramenya no riku aravere a Kenya namba cia ambunge othe tondu riu wana Njaluo wana Nandi wana ndo wa kuria guo Mombasani riu maina namba ya mumbunge etagwa Karemba na maratuma message makiuga reject finance bill. Eto na ni nyitete thimu nyinge muno ikenjera ati vote no ti umuthi uma gumuthikiriria na niguo turore ni ati auga na niguo twambirie gucira. Kai mwana wa single mother uguturika 2027 ukarira no ri Abunge maroiga ati ndumiriri ici ni wira muiganu ati a Kenya matitaukiirwo ni utiganu wa mitaratara ya guthondeka bajeti na watho wa kigina. O ni tondu gutire kindu gia kuhitukia muthenya wa guthomo kwa bajeti na watho wa kigina uria mararumirwo ugatemanio kiumia giukite na waya kuya ciumia 2 ungigakinya ikereka-ini ria gucukirwo miti. Finance bill ndiokete bunge ni hindi turoa maoni noguo mararia thiini wa tumeme noguo marathie na mbere na kwaria ri mena right ya kwaria na nituramathikireria na nituramaigua ona ira ndire na president wa bururi ndirenda kumahakikishira
tukuhakikisha o matikuhatiririo na maundu macio marauga uhoro wa migate, uhoro wa diapers, uhoro wa sanitary pads, maundu macio ni tukweheria. Gatagati ka irumici abunge maroiga ati ni manyitite ndumiriri ya Akenya na mung'ethaniro wa mendekithia ma watho wa kigina. Ona kuri uguo uria urekereirie namba cia abunge aya anginyitikana no atemanirio thitango cia kuheana namba ciene atari na rutha. Iguru ria uguo atumi a irumi matingirica rucamio rwa watho abunge mangitua itua ria kuhitana na ene ndumiriri ici na mamathitange. Na niwe kaundu gakarambiririe tari itheru makiuga ati ethai namba ya mubunge wanyu umuikirie message. Riu ndona message ingi online ikiuga atiriri riu nita mataraigua twethe namba ya aciari ao atumia ao na ciana ciao twakinya hau ati hena kindu gitagwo data protection ya cyber crime. It is okay, they can communicate. To namba itu ni private na riria muthenya ura toingirire siasa noguo muturira wako watire gutuika private ugituika ni muturira wa muingi. Koguo even them communicating what they want, it is part of my legislative agenda na no wega kumathikiriria. It is them airing their views. Harokira thina riria mundu ni agutumire message akuruma na nakwira ndugakihitukie ni undu wa gitumi 1 2 3 ona kenda thomete mutindiko uria Akenya matindikiriirie atongoria ao naguo na murugamo wao iguru ria mendekithia mawatho mweru wa kigina ni mutukanio wa maundu maria abunge moigite ati mekurora makihundukira watho uyu riria ugatemanio bunge-ini ya bururi kiumia twerekeire. Ngiribotera Inoro TV kuma bunge-ini ya bururi kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Waweru wa Nyambura. Thutha wa minista wa kigina bururi-ini Njuguna Ndung'u guthoma bajeti ya bururi ya mwaka wa kigina wa 2024-2025 cikaro-ini cia bunge aramithi, atongoria matiganite maheanite maoni mao megi bajeti ino. Abunge mo makiuga ni megucokia mateta mao wona abunge acokereria kuri magakorwo na cikaro ithatu cia gucirira bajeti ino matanamba kumihitukia. Jambi Wajao ena riboti ino. Thutha wa bajeti ya mwaka ukite wa kigina guthomwo thiku 17 mbere ya mwaka mweru wanjiriirie tariki 1 mweri ukite wa 7, abunge matiganite ni maheanite mawoni mao megie bajeti ino. John Kirago uria ni mubunge wa Limuru ni atugiritie uhoro wa icigo cia ubunge kuongererwo kigina, akiuga ati mbeca icio ni iguteithiriria hari gukiria tabarira iria ihotomete icigo-ini itiganite cia ubunge. No, on the whole ni ndirona ni budget ya kugereria kuona ati haria turari mwaka uria na haha riu turathie tugerie guteithia muno na muno kweheria mathina maria marokire na uhoro wa mbura na nirarehire mathina maingi muno na ngoici. Mubunge wa Tetu nake ni anyitete mbaru kuongererwo kwa igoti muthako-ini wa Kamari, akiuga ikinya riu ni rikuhonokia mbeu njithi aria makoretwo makiurira thiini wa mithako ino. Ni uhoro wa thigara no uhoro wa njohi no uhoro wa maundu maria mangita ma gambling ni mongererwo magoti no mwe maundu macio maranina mbeu njithi itu. Mubunge wa Kinangofu Kwenya Thuku augite ati kuona bajeti ni yarikia guthomwo macoka bunge kuri maundu mamwe mekuhitukia na kuri o mamwe megubatara gwikwo mogaruruku, akiuga ati Akenya ni mabatie mamahe ihinda ria kuruta wira uria mamehokeire. Na budget guthomwo na gutirabatara twike undu ungi tondu ni twamihitukirie already tumidiscuss na tukamihitukia. Kira tutigitie no kindu gitagwo appropriation bill nigetha mbeca cikigayo citwarwo ministries. Riu uria minister gwikagwo muthi yumo tu ceremony ya gutariria mbeca iria kana budget iria turarehete bunge cikuhuthirwo na njira ino nigetha agitaririe uhoro wa githomo, ataririe uhoro wa mai. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Jambi Wajao. Akenya kuma kundu gutiganite nao ni maratetia bajeti ya bururi ya mwaka uyu wa kigina, makiuga honge nyingi itinakorwo ikigairwo mbeca cia kuigana undu uria ugutuma na bururi ukorwo ugikomba ngombo makiria. Moses Ngigi ni anirie na amwao na gutwararia riboti ino. Kaunti-ini cia Kirinyaga na Kiambu, Akenya maugite thirikari ya ngwataniro ya Kenya Kwanza ndiri ironania giko gia kurumbuia mukenya wa gikiro gia thi
ino ari budget ya keri irathomwo rungu rwa President William Ruto. Kenya Kwanza nĩ bĩndĩ aruta budget ya maita mairi lacino kana tũbinyĩrĩria bandu gwĩthia indo kana bandu wĩke maundu gutegu ni ũgũcegera nginya makwarĩrĩria budget yo tĩrarĩrĩria nginya mũndũ wa ndĩ ayongei maguta watwarire okuria watwarire no giturete ya thitima ikora ndira fondi eno ya betore ya thitima nitatoa pesa wapi manze Ruto alafu embetiri watwara na kuwa tene ngirinya bikibiki ndemba ndirabota kwegurira nginya reflector 1000 nitatoa wapi ngure mbetiri. Ahuri biashara makiuga mena wagagu wa kuhinga mawira mao amu matina rũmbũiyo ũrĩa mangĩrendire budget-inĩ. Ndinaigua tugairwo mbeca cia kũigana na ngĩciria rĩ sector ĩno nĩyo yandĩkĩte andũ arĩa aingĩ biũ tondũ ta rĩu rĩ mũkawa ũyũ rĩ na nĩ kamũkawa kanini rĩ kena andũ 8 na rĩu ngĩciria atĩrĩrĩ tũkũremwo nĩ wĩra rĩngĩ tũhinge no nyende mabacĩrĩre marore sector ĩno ya hospitality na nĩgetha ona ithuĩ tũkĩhote kũrĩha magoti macio. Akenya aya makiuga thirikari ĩno nĩ yagĩte kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũgũithagũithia ngombo amu budget-inĩ yayo ĩna mathenya marĩa megũkorwo makĩiyũrio nĩ ngombo. Kĩrĩa kĩratũma gĩtahũria biacara nĩ atĩ mbeca ici cia gũkomba nĩcio ihinyagĩrĩria mũhũri wa biacara tondũ cia komboro karĩ ona nanja kwanja mũno ile gũkombo gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio itũmaga mabengi matikaerorere mũndũ wa biacara na hau nĩho mũndũ wa biacara akagũkuĩra. Kumarangĩthokire budget iretie gũkomba kana nĩ ate kũrathi tondũ tũrona bado kũrona ihoro rĩratigara rĩrĩa marenda gwĩcũria kũbĩtũkĩra gũkomba. Akenya aikiro citiganĩte kuma kũndũ gũtiganĩte nĩ matetetie budget ya bũrũri ya mwaka ũyũ rĩu maitho mothe makĩerekerio kũrĩ bunge ya bũrũri. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tũgĩcokereria President na mũnini wake kũrugũria kĩganda kĩa irio cia mahiũ kaunti-inĩ ya Meru. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Tuhurire thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. My friend, uhoro wa gũtũmana credit ya thimũ rĩu nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Ũrabatara o kũingĩra M-Pesa, ũthiĩ paybill, hihinya paybill number 674674, account ĩkĩra namba ya thimũ ya any network, amount ĩkĩra kwanjia ciringi 5 kinya ngiri, ĩkĩra pin yaku, pap ĩyo airtime, ũndũ mũhũthũ. 674674, airtime bila stress. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kana mũndũrũme kĩea na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njĩtagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na gũkũ kwa Mawega no kuo ũngĩheo kanya ũrĩhe na mwaka ũmwe ka. Niĩ njĩtagwo Anja Asali na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkaria 50 rĩ ũka wĩigithie gũkũ kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Waya na rĩu ndũgetikire kũnyitane ũtokĩte gũkũ kwa Mawega Company Limited. Buroti citũ ciĩ Joska Mara Kamuru Kantafu na Komahi Dume Kwene na ndugu yaku na Radlord nĩ mbeca. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. My friend, we no ndũrabatara mbeca urgently ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondu Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70% nayo import duty tũkũfinansaga 100%. Tũheanaga kwanjia ngiri 100 nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Yes. Uneadha kara.
Directed. Karibu sana. Riu ndirakwira gari. Ino hamwe wa mala. Hari hakuhi na KBC. O dakika 5 kuma Kagundo Road. Na migude no ri tukuirigeire wega tutemera farafara na ina ready title. Na migude no ri kwigwatira ni tugure thimu namba 0704 000 111 na wari hanu thure no wake. Nuragura kana duragura? Kutuma pesa ni free na Equity. Dial *247# from any network to send money to an Equity account for free and save on transaction costs. It's easy. Simply dial *247#, select send money, select other Equity account, enter the receiver's Equity account or Equitel number and send. It's that simple. Save money every day. Dial *247# on any network to send money to Equity for free. Kutuma pesa ni free na Equity. Equity, karibu member. Nikula adimwa hando molie oyo newe nane take angatiwe adoito goko gwetagwo Ithanga Murang'a County Gatanga constituency kuria ithwe Brickwest property twena broti cia 50 by 100 na thogora ni 299 broti ici ithiũrũrũkĩirio nĩ macukuru mathibitari o ndomwe na makanitha kuona mugunda no o muthenya gũtarĩ marĩhi tuhũrĩre thimũ 0724 500 900 Alege 0724 500 900 kana utucerere ofisini citu Thika Arcade third floor Thika Town murakanu omele enenie ndirarutiro nguo ya thina ndirahubotoria mutumia waku riu ni anyikata thiini wa nyumba yaku ate na ukoro we nduguka tukanaguhiririe wene kiura kaguku ndireciria ndego pesa ni akuragire umothe ndi haha go put record straight kana muthenya wa Friday tunakurehera mwagoyo turikurehagira o Friday kumatha 4:30 kogua soko mucie Twacokereria tugutware kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria Kenya mauma ritho kurumirira na njira imwe ko mumemerekia wa bajeti ya bururi kuma cikaro-ini cia bunge na matanya manene makuunika na mathabu maria mari utabarĩria-inĩ iramaguna kuria tauni-ini ya Kirinyaga kana Kienyaga thiini wa kaunti ya Kirinyaga ona thengia thitima gukorwo ciurite ama mahuthirire thimu ciao kumenya uria uthomi wa bajeti ugutamburukaga. Boni Ithuku yanatarĩria. Thutha wa gukorwo Akenya metereire na njira nene kugunĩka na bajeti ya mwaka uyu wa kigina, mwaho wao maugĩte atĩ matiganĩire nayo amude na mahutia kũigana. Tauni-inĩ ya Kienyaga kuria kũrĩte thitima mathaa-inĩ marĩa bajeti ĩno ĩgũthomagwo, Mbogo wa Gĩkombe na aruna ake mahũthĩrĩte thimũ nĩguo kwĩrorera ũrĩa gũgũthiaga na mbere, nake akĩoneka kwaga kũiganĩra na bajeti ĩno ĩrĩa augĩte atĩ agũtanyĩte arĩmi makorwo makĩrũmbũiyo na njĩra nyandandũku. Tinegua arĩmi ũbetwo mbeca iria ciagĩrĩire tondu ũrĩmi nĩ uti wa mugongo wa Kenya nĩ tũngĩenda tondu ithuĩ nĩ tuĩ bunda cia Kenya tondu nĩ tuĩ tũrĩbaga gotie nĩ tũngĩenda ũrĩmi ũbewe mbeca. Mbogo augĩte atĩ kuona atĩ imwe cia cuma cia nduthi nĩ igũkorwo igĩthiĩ igũrũ ndarĩ na gĩtũmi gĩa gũkenera mathabu maya gũkũ akĩũria mũmbunge wake kwaga kũmĩhetũkia. Ithuĩ tũbarĩte ekari ma Gĩcũgũ na Kĩrĩnyaga twauga bajeti ĩno icunjĩ iria njĩta icu cia andũ ma bikibiki kuna kumwe kwega no bau bandu ma bikibiki na ndaipa ici ciobagwa ciana na mugate magoti acu mathi mathengwe biũ tondu andu ma bikibiki ni maumiswa nginyarĩ bau bangi ni igoti rĩrĩa 2.5% rĩa ngari
wakorwo ati pikipiki wagurire ngiri 150 ati ukiriba insurance ukangagirira ngiri ta igiri mundu wa pikipiki angiruta ngiri ta igiri kona ni kumatureithirie ngaragu Muruna we Mathew Mathenge nake akerera kwone maundu mamwe maria ugite ati ndanataukirwo na kiria gitumite thirikari gukorwo ikiheana mbeca nini kuri county ngarigwa atiriri mwanaitu wa kawaida thuwe ta thuwe tugutethekera ku kindu kia mbere ambe aime county ciambe county ciambe cimwembia ibewe county 47 bilioni 400 iguteu ciatetheka nacio arauga ati maundu megie mukenya wathe magubataranitie gukorwo magithurimo na njira igwete indi matina mataukirwo Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyaga Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Muthenya wa mũthĩ wa 13 wa mweri wa gatandatũ ũkoretwo wetereirwo nĩ mũingĩ guothe bũrũri-inĩ no thethũko mũnene minista wa kĩgĩna agĩthoma bajeti ĩrĩa ĩkoragwo ĩhumbĩtwo nĩ ũgemu kuma ofici-inĩ yake ya kĩgĩna mwĩhumbĩre wake thabarĩ yake agĩthiĩ mbunge-inĩ na nginya ũrangĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mwende wa Mugweru nĩ egũkinyĩtie mbunge-inĩ ya bũrũri na gũtũharĩria riboti ĩno ĩgiĩ ũgemu wa mũthenya wa bajeti. Imwe kwa imwe kuma wabici-inĩ cia ministry ya kĩgĩna barabara-inĩ ya Harambee, minister wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u erekeire mbunge-inĩ ya bũrũri etereirwo nĩ kĩbarũa gĩa gũtambũrũkia bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũkĩte. No atanauma wabici-inĩ cia ministry ya kĩgĩna gĩcanjama gĩkeyumĩria mũndũrũme makĩgeria gũkinyĩra ithandũkũ rĩa bajeti akiuga mũingĩ nĩ ũnogete no ndanaheo kanya gũthiĩ na mbere na gĩcanjama gĩkĩ. Maabitha ũgitĩri makĩmũhuria tangi mahio. Ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na njĩra nene. Ngari ĩrĩa ĩkuĩte minista ũyũ wa kĩgĩna hamwe na ithandũkũ rĩa bajeti ĩgĩtongorio nĩ ngari ya kĩng'ora ya borithi na thutha wayo ngari ingĩ. Nao maabitha ũgitĩri methaĩte mateng'erete marigicĩirie ngari iria ĩna minista ũyũ. Gĩkinya mbunge-inĩ ya bũrũri akamũkĩrwo nĩ spika wa mbunge Moses Wetangula na ũrĩa ũrĩ mũtugo na thutha ũcio akanyitwo ũgeni nĩ atongoria a kamĩtĩ cia bajeti na kĩgĩna iria iranyitanagĩra nake gũthondeka bajeti. Akĩrĩkia kwamũkĩrwo minista Njũgũna Ndung'u hamwe na arĩa maratongoragia ũthondeki-inĩ wa bajeti makahũrwo mbica nyitĩte ithandũkũ rĩa bajeti makĩonania kũgemia mũthenya ũyũ mehumbĩte ta indune hamwe na mahũa matune. Thutha ũcio minista akanyitwo ũgeni wabici-inĩ ya spika mbere ya ingĩrĩte cikaro-inĩ gũthoma bajeti. Ona thengia wa ũgemu wa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩtigĩtwo ngoro-inĩ cia Kenya nĩ kana hihi bajeti ĩrĩa yarĩkia gũtambũrũkio nĩ kũmaguna kana ĩgũthiĩ na mbere na kũmaritũhĩria ũtũũro. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya bũrũri, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mugweru. Thengio Mwende nĩ riboti ĩyo na ithuĩ gũkũ studio tũrĩ na mũgeni witũ mũthenya ũmũthĩ ũĩkaine ta Dennis Mutito akoragwo na kambuni yoĩkaine ta Denikins and Associates nĩ ya gũthũrima ũhoro wĩgiĩ mathabu gatagatĩ ka maũndũ mangĩ matiganĩte na nĩ mũmemba wa ISPAC. Karibu sana bwana Mutito gũkũ kwa Inooro. Yes sana nĩ wegũkinya gũkũ. Thengio mũno. Tukĩrĩkĩrĩria taũkĩro witũ mũthenya wa ũmũthĩ twatarĩria ũrĩa bũrũri ũkũrĩte na gĩcunjĩ gĩa 5 gaturumo 6 mwaka ũcio wahĩtũka. Ministry ya kĩgĩna kiuga ona mwaka ũyũ nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkũra tũrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 5.5 tukiuga bũrũri nĩ ũkũrĩte na 5.5%. Nĩkĩ kĩroragwo harĩ kĩrutaga GDP gross tuga na lugha ĩngĩ gross domestic product nĩyo tũkoragwo tũkiuga nĩ ta maũndũ marehagwo nĩ kĩndũ ta rĩngĩ tekinoronjĩ nĩ yakũra ũhoro wa ũkoni ta infrastructure nĩngĩ wĩta kĩtuge development na rĩtwa rĩngĩ kĩruta development gĩa kũrwo konta mathirĩ twanyihanyihia nĩguo tũkorwo tũkiuga rĩu bũrũri witũ nĩ ũreka atĩa nĩ ũrakũra rĩu ũrakũra economically. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha tuge bũrũri nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkũra? No nginya kĩndũ kĩa mbere no ta ũrĩa ũikara gwaku ũngĩnyihia ta mathirĩ bũrũri waku nĩ ũkorwo ũgĩkũra ũkorwo nĩ kĩndũ ũrageria ku-empower tuge uko ni kada ici twina cio tuko tuki export muna tuga ku export na uko twako tuki stabilize economy tukaigwa koneta kindu ragula gutire inflation ni yathie thi indo icio cia inflation uko ni cia thie thi uko no gwikura bururi-ini niguo tuko tukiga bururi-ini rekatia ni wakoro ni urakura.
Harĩa ndomwe njiguire makĩgweta atĩ tondũ budget ya mwaka ũrĩa tũrathoma nĩ ya mũigana wa ciringi trilioni 4.6 nĩguo bũrũri wathiĩ waramĩte. Ũnene wa budget nĩ ũtwaranaga na gũkũra kwa bũrũri. Andũ kwa budget nĩ nyamũcitaga nĩiguira makiuga BPS, budget proposals statement icio nĩ kuga ukaheana urenda rĩu budget nda kuga kĩrĩa ndĩrenda gwĩka mwaka ũyũ na kĩrĩa ndĩrenda gwĩka mwaka ũyũ no nginya ũkorwo na harĩa mbeca irauma nĩ kĩraigua hake na budget na finance bill. Koguo konte kĩrĩa tũrauga budget ya Italia nĩ 3.9 trillion no rĩu rĩ makauga harĩ mbeca ici rĩ 3.3 trillion tũko tũkĩrĩicĩra na alafu 500 rĩo deficit 507 nuko tũgĩkomba Gũkũ bũrũri-inĩ na nginya tarĩu nja tũrakomba 54% na gũkũ nja tũkombe around 46%. Nĩ kuonania atĩ hau tũkinyĩte tũngĩrora statistic ĩrĩa hendwo nĩ treasury already tũkombete 100%. Koguo nĩ kuonania tũgũthiĩ nja kana tuongerere ũrĩa tũkombete gũkũ Kenya. Koguo nĩ kuonania atĩ na twauga atĩ bũrũri nĩ ũrakũra atĩ budget itũ nĩ 3.9 trillion harĩa mbeca ikuma. Yes nĩ mwallocated mbeca no kone tuge tautha ici housing development nĩ ongerwo around 194%. No kone ongerwo no nginya mbeca icio cimenyeka harĩa cikuma. Ũguo county ra heyo 400 billion no nginya tũmenye mbeca icio harĩa cikuma. Koguo maũndũ macio merĩ matwaranaga haha kwa haha. No heana ũrĩa kĩrĩa mũrenda gwĩka na no nginya mũgerie kũrĩa mbeca icio cikuma. Nikĩora na hakiugo hena budget proposal na finance bill. Njũragia atĩrĩ na nĩ njũragio na ataramu arĩa tũkoragwo nao haha. Nĩkĩĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩritũ mathabu ma bũrũri gũkorwo makĩbangwo ũrĩa mũndũ abangaga gwake mũciĩ? Atĩ angĩkorwo mũcara waku nĩ ciringi ngiri tuge 50 ũguo rĩ ndwĩkaga mathabu ũtamenyete wathiĩ wĩra mũno kũrĩho mbeca cigana atĩa. Wambaga ũgathiĩ ũkamenya mũcara gũkorwo rĩ ciringi ngiri 50 ũkamenya ndĩna ici 50 rĩ ngutigĩrĩra nyũmba ĩrĩa ndĩraikara ndĩgũkĩria ciringi ngiri 12 ciana ciakwa igũthomera cukuru tondũ nĩ ngũhota kũrĩha. No rĩu ũrĩa twĩkaga ta bũrũri nĩ tũkamba tũgatwara ciana cukuru tũgacirĩhĩra ciringi ngiri 30 twacoka tũgathiĩ tũgaikara nyũmba ya tũrarĩha ngiri 50 ũguo mahũthĩro makaingĩha gũkĩra mũcara ũrĩa twĩnaguo tũrĩ ta bũrũri. Nĩkĩĩ tũngĩka nĩgetha tũgarũre ũhoro ũcio? Na nĩkĩo tũkoragwo na deficit o mwaka. Harĩ kĩndũ kĩmwe tugaga budget nĩ estimate. Mũrabanga tarĩu harĩ kĩmwe tũngĩrora ta budget ĩno ĩrabanga KRA is 2.9 trillion. Marabanga ĩraici mbeca icio nĩgetha hote finance budget ĩno. Tikuga nĩ gũkinyia tondũ zaitauga ici up to April marĩ na short tuge marĩ with the mai na 200 billion matakinyĩtie nĩ tũgĩkinya June. So mbeca icio no nginya marĩ ici twathi kũrĩ county na ũrĩ maheanaga proposal cia makauga ithuĩ tũrenda mbeca cigana ũna no ticio matũmagĩrwo. Ũgacoka rĩngĩ kuna generally otorauga gwaku rĩ ũgĩbanga rĩ kwĩ andũ kinyaga ũkauga nĩ ũkona mbeca ici ikagũka nĩto nginya coke mathabu nĩkĩo tũgĩta supplementary budget no nginya macoke mauge atĩ rĩ hana twale mũno gũkinyĩra rĩ tũgwetha mbeca ici kumako. Koguo hingo ciothe budget nĩ estimate koguo tikuga nĩ kĩndũ wĩnakĩo. Tondũ mũrauga nĩ tũkũheo mbeca ĩno ĩrĩ ho rĩ mauga nĩ makũheo mbeca fulani kuma donation ĩmangĩ akũheo. Alafu rĩu kwĩna mũngĩ twĩtaga national calamities tarĩu kwa ina flooding mbeca ici maigĩte imwe cia in case kwĩkona maũta mayarĩ cia kũigana no nginya mekete moe cia development ingĩ. Koguo harĩa hangĩ marĩa maroya rĩ mauta mbeca ici kupata twara harĩ hakorwo hena unyihiku yani shortfall. Koguo nĩ kuona budget is more of estimate no nginya kaingĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ twakageria kũnyihia expenditure nĩgetha deficit ĩkorwo ĩrĩ nini. Ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩgeria na ĩhũkĩire na kũrĩ na honge cia thirikari 37 iria mũthenya wa ũmũthĩ minister wa kĩgĩna augire atĩ thirikari nĩ ĩrageria gũkorwo na ngwatanĩro gatagatĩ ka kambuni kĩũmbe na thirikari kana ĩrĩa twĩtaga public private partnership PPP. Ũhoro ũcio ũkoragwo ũgĩteithĩrĩria na njĩra ĩtariĩ atĩ kũrurumũra iganda kana ministry itiganĩte. Twĩkuga PPP nĩ kuga thirikari ĩna share hau na mũndũ kĩũmbe na share. Tũngĩhota kuga project ĩyo nĩ ya bandũ ĩrĩ PPP nĩ oneka nginya mbeca iria iratũmĩka rĩ nĩ iratũmĩka na njĩra njega tondũ tarĩu ngwĩre ũkonta kĩndũ nĩ tabara ĩrakwo ĩrĩ ya PPP
ndikona holo muingita wa kickbacks ati ni ukangunegera kindu gajekete alafu ni koragwo kirorwo tondu mundu nake no ginya thimirwo mbeca ici kwa he milioni igana rimwe no ginya agerio fiu milioni sigana rimwe ciarikia wira nagatha nake hota gwikate ginya gukirihwo kana kwirihana farateo nikionaga hena koragwo kirutaga taru ngiro budget yo muthura na ugire ndungu na ugire ati horo wa kindu kia mbere ni enda gukorwo kwina PPP nyingi nuko kindu kia mbere nuko icio ni accountability tukaga ni na uigirireku muingi ko mundu ria gwakona PPP utikona wanagi wa mbeca tiugaga ati muna nerirwo ekire ria ya lami ria egi ya 10 cm agekira 3 cm nuko na uigirireku mwega nikionaga ni ukwendekanaga alafu muthika inde kona mbeca ici ya guthie gufandi project eo kogwo we na mbeca kiwa mbeca uthiragira ha todo taliu ria hakorwo na ngwataniro ya PPP tuge ni ndiraheo kandarathi we ni we thirikari hatigokorwo na ungumania wa ati hihi hari thirikari yuge hari kambuni turetha nigetha cikorwo igitwakira kwa muhiano barabara ya kuma Nairobi guthio kuria nginya Mombasa na Ikoreri Expressway twacoka tugeta kambuni kiumbe ciuka iturehere maratathi mao tuone mena uhoti uriku ni ndue na kambuni yakwa njuke nigetha nyone hi minister muna kana afitha muna thirikari nigetha ngoro ngiheo kandarathi ino riu hau ukagira riri no nginya andu aingi maugaga uko ni waheo farateo wanangi muingi wakaga tondu ni hari mbeca ire allocated fara-ini teo no wakora ni thirikari amba allocate mbeca hari fara uko ntakura ni aheo kira ni aheo mbeca fulani riu mathia makauga fara ino ri ifate uko ringi ifate uko igitumira ciringi milioni ta 4 ugathi hari we ifate gutumira milioni 4 no gutumira milioni 1 ringi 1 ikariyo kuria kungi no ukandika milioni 4 riu niguo kaingi nikola nikende kura atiri hena PPP nikoragwo gukora standard tondu mundu ni akora agithondeka kindu kiega tondu ndarahota kuririra ati mbeca ici ni rekate ni anengera mundu fulani nikoragwo na uigirireku muno na kindu kiega gathondekwo kana kontafara gathondekwo njega no ithondekwo mwari mugima ya boke nikiona uko ni ugwo ndungwa the approach ya thirikari ira horo PPP ni kindu irakora gikakiega na ugwo ri kuga horo wa tenda ugithio ri wiki rugari kindu maenda gwika EGP government procurement EGP riu mundu ari korwa gitenda online kogwo ni kontari open iri kogwo ri open ukona turaigira matathi uko tigutindo gitengera kuria gwakera gwakula ati wathiikia ka box ni karia ugakerwo kimaki gaku nigetha tuonene kariku nikio mageria muno guthie digital nugatha mahoto makoro makiheria mauta macio tukenje kurekereria horo wigie ungani wa magoti ni mwa maundu mare mangi makoretwo makiariririo muno na tikaingi ruhongero rwa KRA to gwa tutariria rukoretwo rukihota kuongania mbeca iria maheagwo na thirikari kinya igikiro giki niki thirikari ingika nigethe korwo kirumbania na magoti handu ha omwaka finance bill iria ciukaga gwiciariwo na kiugo tukinyete handu wagota kiugo finance bill andu magakunyira tondu kiugo kiu kiagwetwo giukaga na urihi wa magoti makiria niki kingi thirikari ingika ete kuhinyiriria muingi no ningi muno ngihote gukorwo kiungania magoti marira abatara gutuhe maundu mothe yu na mbere kindu tugaga ona magoti ku collect magoti ti thina thina koragwo ri gutumira ruweko ni mwahota gu collect mbeca no expenditure anyu ni gakorwo ri nene wakwa maundu maria mura kuria mbeca ya kuria irorira kuri ugwo tuga corruption kana project itafatire kwamba gwikwo tha ici nikyo tugaga thirikari ni sheofaga indo imu egwika na nikyo ronire ndungiota tuyane example ta maguta kiria maguta maya makuria maguta makuria ni woka wongerera excise tax ona wacoka wathi hari uguo wongera mugate igoti riria wokorwo maguta maya nimo mariruga mugate kogwo rikoraga nginya mwico-ini ona mbeca iria mundu amba gu tax uhari uguo tondu tugali mundu waheo mbeca ciaku ndo nginya wambe tax nyamu tuga uterege NSSF NHIF PI uguka hari uguo mbeca iria fatire gutumira gwika kaundu na kori wathi ukona na ciringi 10 kira iragura gateneri tuga kira ciagura thikanya gitio iragura thaici kogwo rikoragwo hingo ciothe we ina deficit onawe kogwo gukinya handu hangi ni gutirauga gukinya handu hangi no koni magoti macio mageria kurumbuyo tondu tugaga no koni tuongera tax base no nginya tige mwana ici na kindu muhuko tondu wagitigo utari kindu ri ni kwenda kugura maguta macio ni kwenda guthii na ngari iyo no na aria maica magikinyete riu nio tukuga
tugerie tukorwo tukirora thikari igerie gukorwo kirora ona koni ndogera igoti igerie gukorwo kirora maundu mothe ati ndogera igoti riri mwananchi aukorwo ha ndogera igoti umuthi no rucida kahota kugura mutu no tuga no logote igoti mweri uyu no after me itatu mundu cina hingire duka ruo ni utafute uko tukirora turoe long term mundu cia kora aukorwo akinyite ha tukirikiria kiurikia muthia hari uthondeki wa budget ya mwaka uyu ni horo na thirikari tefashitie ni hagari ukorwe igicenjia hari kindu kimwe ufatire kwamba kumenya taru thirikari ya irari default loan last year mwaka ucio rariho nikiona twina policy ingi cia World Bank IMF na ADB IMF International Monetary Fund nacio kiria ADB Bank na kiria no tukauga atiri the moment mahiro proposal nikiona kwina exemption indo nyingi cirauto kuma exemption igatuika vatable yani tuge exemption tuga exempted tuga atiri itikona igoti iko iri itaina igoti niuge kiro igoti tuge tutamugate kutwele 0 limited igatuo vatable tondu matuaga atiri iyo ni kindu twa ni benefit urani nikiona ni condition ile condition ni njuru tondu maugaga makuheroni no weboe nugetha no ginya omuoni ore runi ruko no ginya kindu kia mbere ukoro ukiongerera magoti nugetha hote kuma finance koguo ambaga ukamonia o niguo ngari ha runi ruru mwa no ginya monia ugacoka ugathie ruka na ngero no na ngero nugetha no be muonie no kerwa ati indo ici na imwe weherie nikiona kwina imwe ona ngero ari budget ni indo nyingi ni kuhaiba ihaba tondu no ginya weherie indo nyingi kuma exempted kana konta nita ugera daisi budget ya area roketeirwo kitata agriculture ni around 0.42% 0.4% tondu ginya woni ati andu ane kumateithia la mateithia benefits ya besi here ukiatia utaxi nikiona kwina ginya magoti magite maitwa eco levy tondu gutina no ginya ugerie haria hothe ukwota kugana igoti mamwe ni magwetherera taru igoti ruria eco levy ni igoti ya maugati ni nathukia ati konta shufe yo winayo kana beti ni rathukia environment ugali guthukia environment no gutina misha ni gutuga ati gutina kiwango ya kugati irathukia ginya ha ndugiuga ati ni rathukia na ndugi no ginya uge irathukia na extent iriko nikiona magoti magire kuongera mothe ginya maya magari mona handu hena kiria na makeheria nyamu cita exemption kono ginya mageria kurogota igoti niundu wa budget ya finance budget 2.9 trillion na nikiona ginya nogi turauga horo wa allowed 3.3 trillion ohoro to finance no allowed 580 something ne chetuka appropriation in aid iyo thirikari ifatia gwika atia kuri ici tautogithi kugora wa gifandi gitya ripari hangiri ukonta passport nda umire ngiri thatu irathie ngiri 12 uguo tradition citaga appropriation in aid no ginya makoma makeri sira becha ciao na muno no ginya makoma makiongerera igoti nugetha maroni maya maloka ginya ma Euro board na ici World Bank magithie kumacuari tuga no ginya thirwari high interest no kali principle makoto gikate tukwa tukiriha nitwahirwo loni no twahirwo condition asante sana thank you muno mundu gwetwo Dennis Mutitu niyo tutararia macio mothe thank you gatho cia mwanya hari riboti tuma nayo mbere ya turekireirie kuria president wa igoti Togeru na uria noe mucirithania munene Martha Koome ni gukorwo kana ni amenereirie giko gia kuratha na kuguraria mucirithania wikeneta Monica Kivuti igoti-ini ria Makadara guku kaunti ya Nairobi. Koome gute ofisi yake ni gukorwo kinyitane na ofisi ya munene wa borithi guku bururi-ini niguo gutigirira ugitiri wa acirithania ni wagacirithio mwandiki twa mohoro gitwo Ikua Wamboshi auma igoti-ini riu eno ni riboti iria tuharĩirie ni kwiyumiririe gicanjama igoti-ini ria Makadara igoti namba 9 kuria muthigari wa gikiro kia OCS ahurire rithathi na kuguraria mucirithania Monica Kivuti. Then everybody was tense, the mood was so tense, we were all confused. Me, I just ran towards the gate. It happened really fast. Within a span of a moment, it happened. And everyone was up and running, and the prison wardens were also shooting. Kuringana na munene wa borithi kaunti-ini ya Nairobi Adamson Bungei, muthigari uyu uria ni Samson Kipchirchir Kipruto wa gikiro kia OCS kuma Rodiani kaunti-ini ya Kericho
atuthurire gicanjama giki thutha wa mucirithania uyu kuheana matua ma cira wa mutumia wa muthigari uyu Jennifer Wairimu uria uthitangitwo ni kwamukira ciringi milioni 2.9 na njira ya maheni itua riria rithire mugaru na matanya ma OCS. Is that the accused bond was being cancelled. Now they were not impressed with the court's decision. That's why it happened the way it happened. Afitha aria mauma igoti-ini makigeria kuhonokia mucirithania uyu na nirio Samson ahurirwo rithathi na gukua hau. By the court orderlies, those are the police in charge of courts, do not have firearms. So what happened? I wish they could combat the situation or neutralize it quickly so that the magistrate wouldn't have been shot. It is never the end of life. What you can do is just apply for either review by the same magistrate. If you're not satisfied with him, you can just appeal to a higher court. Kuringana na riboti kuma kuri ruhonge rwa ucirithania iria irekereirio kuri nyumba cia mohoro yugite ni rugano rwa kieha ciiko ta ici kuhanika gatagati ka aruti wira a thirikari guku ikirira ruhonge rwa ucirithania ugitiri wao nduguthingithio. Afitha angi aria magurarire gicanjama-ini giki ni hamwe na Agustin Kithumbi, Maureen Leps na Eunice Macharia. Aria maguraririo ni mahanyukirio thibitari-ini guku mwiri wa OCS ugitwarwo mochari-ini ya City wetereire uthuthuria. Mushinga muthemba wa Jericho Pistol uria uhuthikire uri ceceni-ini ya borithi ya Buruburu. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Ikua wa Boshi. President William Ruto nake akinyiririe wirutiri wa thirikari gutigirira ruhonge rwa urimini rwa gacira akiaricira-ini riake kuria kaunti-ini ya Meru. President ugite ciringi bilioni 2 nicio cigitwo budget-ini ya mwaka uyu na mwaka twerekeire niguo guteithiriria thothaiti cia nderi kuri harimi a iria uria thirikari yathanite muigana wa ciringi 50 hari o lita na nginya kumahe ngombo turia Simon Gure anatarari. President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua macokete kaunti-ini ya Meru na kuigirira ihiga ria muthingi wa kiganda kia irio cia mahiu kia muigana wa ciringi milioni 100 kiria kiri na uhoti wa guthondeka tani 12,000 cia irio o mweri. Nimekuja hapa na shilingi milioni 100 ya kusaidia ujenzi wa dairy hii ili wakulima wetu waweze kupata chakula ya ng'ombe kwa bei nafuu. President augite kwanjiriria mweri wa mugwanja mwaka uyu kuhitukira kambuni ya UKCC no nginya arimi marihagwo ciringi 50 hari o lita ya iria hatari guciarithirio niguo mahote gwikuria. Wakulima walipwe kwa muda. Mambo ya kungojea miezi 2, miezi 3 hiyo tumekataa. Pesa ya mkulima ilipwe vile mshahara inalipwa. Arugamiriri a thothaiti cia arimi ni maruteirwo mukana wa kuoyaga ngombo matari etikiria ni arimi. President akiuga ni mateaniirie mathire mothe ma arimi a kahua na kwamura kigina gia gukombithagiria arimi na njoherera ya thi. Thukuru-ini wa kothi cia moko wa mitungu kuria ningi president acerete na kuheana baadhi ya thukuru ucio augite thirikari ni yareire mitaratara mikinyaniru ya gutigirira mbeu njithi ni mona mieke ya mawira kuhitukira tabarira ya waki wa nyumba cia thogora wa thi na kothi cia guthukuma kuhitukira nenda. Tuko na vijana zaidi ya 1180 wenye taaluma mbalimbali kama zile mnasomea katika hii shule ambayo wanafanya kazi katika mpango ya housing ya Republic of Kenya. Ile kitu mimi nataka niwaambie vijana wetu ya kwamba hiyo program ya housing by next year itakuwa inaajiri vijana 1,300. Munini wa President Rigathi wa Gachagua augite wira wao ta atongoria aria mari rungu rwa president ni kumunyitirira niguo ahingie maria eraniire. Alisema basi itakuja. Amelete mwenyewe hajalete. Amelete mwenyewe hajaleta. Sisi zote kazi yetu ni kumsaidia rais wetu ndio apange mikakati ya maendeleo katika Jamhuri ya Kenya. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na tugicokereria ruhonge rwa mathako guthukirwa bilioni 16.5 bajeti-ini ya mwaka uyu.
oya kanya gaka twina special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana utucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Kole iharo-inĩ rũhonge rwa mathako nĩ rũmwe rwa iria igunĩkĩte hanene bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna rũkĩamũkĩra nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Kĩgĩna kĩa mathako kĩongererekete kuma ciringi bilioni 6.4 mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna nginya bilioni 16.5, mbeca iria icirĩgĩrĩirwo kũhũthĩka makĩria harĩ wĩharĩrĩria wa bũrũri mbĩtĩka-inĩ cia Olympics oro ũndũ ũmwe na harĩ ũthagania wa ngucanio cia AFCON kũrĩ mwaka wa 2027 tukĩrĩ na mwĩhoko mathako macio nĩ megũkinyanĩra na mĩbango ĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra. Tũgacokere ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tũrĩkĩrie hau. Nĩ njĩta ũmũrĩki wa mũcoki ũguo ndatũrĩkie na kamera ĩno Regina. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Dennis Mutito. Kanda ĩno twathomaga nayo high school ndĩmeraga ndathomagĩra Starehe matinjĩtĩkagia athoma nake kũrĩa Starehe Boys Center. Dennis Mutito, ngatho cia mwanya nĩ gũtũcerera gũkũ studio. Asante sana. Mũgeni ũtukũ mwega tuma hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko tũgũtige na tabarĩra ya wathe tikwĩre. Francis Kamau nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo na wathe mwena wa Ndonga, Kahumbu ya Kĩgumo, Mũrang'a. Wathe wake nĩ wa maitho. Ũyũ arutaga wĩra wa mũgũnda na nĩ hinya mũno ũmũturanĩre na arĩa ithayo. Warĩ oro mwega tondũ nĩ ndahotete gũkorwo ngĩthũkũma mũciĩ wa Nairobi na ngahota gũkorwo nĩ ndaigithia gwa Gakuyo na nĩ ndegĩra na kĩea gĩakwa harĩa ho ndakĩte nyũmba yakwa ya gũikara. Na kuma rĩu hau ũguo nĩ ndaruta biacara nginya biacara ĩyo ya Gĩkomba gũtwara indo Nairobi, ndoka ndagũra nduthi na rĩu gũkinya nginya nĩ kũgĩa rĩu wathe nĩ ndarĩ na mũtũrĩre wathiĩte wega tondũ nĩ ndahotaga kwĩrũgamĩrĩra, nĩ ndahotaga gwĩka maũndũ makwa na ihenya ũrĩa kwahoteka. Nĩ bamĩrĩ yaikaraga wega ona gũtuĩka ciana ciarĩ nini, nĩ marĩana makanyua na makehumba. Rĩu ona ũmũthĩ ũyũ ndakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũkorwo nĩ ndate maitho makwa, andũ akwa matirĩ marara matarĩte tondũ wa mbere ndĩkĩo. Tamenya agerirwo ngero nĩ aici na wathe wa maitho ũkĩambĩrĩria. Mũthenya ũcio niĩ ndokĩrĩte oro wega mwaka wa 2017 na ngĩroka wĩra kama kawaida kĩroko, na hĩndĩ ĩrĩa ndarokire wĩra-inĩ kĩroko-inĩ nĩguo maũndũ makwa magarũrũkire. Nĩguo niĩ ndekorire ona ndireigua after gũkomborwo nĩ mwanake ũmwe ndĩmũtware harĩa handũ hegwĩtwo harĩa Mũthurwa, na ndarĩkia kũmũtwara harĩa Mũthurwa tondũ kwarĩ ona mabicibici nĩ ndamũtwaririo wega, no ngĩthiĩ kũmũkinya ngĩrũgamia nduthi nĩ ndahijackirwo nĩ mĩkora na makĩoya nduthi, ngĩrwo songa, ngĩonererio mũcinga, ngĩrwo songa, ngĩthiĩ mbere ngĩeherera nduthi, magĩkorwo nĩo maramĩtwara. Nĩ mathiũrũrũkirie Nairobi nginya harĩa makinyire nĩ ihinda ha kuona handũ ha kũnjiga kana kũnde gũthecanga na kũndũranga maitho. Ndateithirio nĩ andũ a marigiti, nĩo mandeithirie ndĩ handũ hatĩka-inĩ mũno makĩria. Ndarĩ na ũndũ ũngĩtiga gũcoka na mũciĩ. Ũngĩgakinya nĩ kwĩĩtĩkĩra nĩ ndahorerire thibitarĩ mĩeri 3
ngĩgakinya nĩ kwarĩrio ndĩĩtĩkĩre ndehutie maitho makwa ũguo niĩ ngona ndirona ũndũ ũcio nĩ wamakagia mũno ngona kaita gatũra ndarora ndirona mbere ndirona thutha no after ũguo nĩ ndahunjĩirio mũno nĩ ahunjia makoragwo kũu thibitarĩ makĩnjĩra ndĩĩtĩkĩre ũrĩa ndĩ na mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere rĩu niĩ nĩ ndoire irago ciakwa kũrĩa Nairobi rĩmwe na family yakwa tũgĩũka nginya gĩikaro gĩkĩ ambapo nĩ gĩikaro twokire tũtiakĩrĩ na mũciĩ mwega twakĩte haha na kuma hĩndĩ ĩyo twarĩkia gũka gĩcagi nĩ twĩgwateire mũciĩ ũyũ mũrona haha na tũkagĩa na indo mbũri na ng'ombe no mbũri gwa kahinda gaka nĩ ngoretwo nyendetie nĩ ũndũ wa mathĩna ma thukuru nĩ ũndũ wa ngarama nene ya thibitarĩ gũthiĩ haha na haha nĩ ndakinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa kwendia nĩ ndamĩendirie gĩthondekwo onokorwo mbeca itiaiganire niĩ ngĩona rĩu gũkũ Nairobi no nyinũkire tondũ ndiehota kũbicana na ngari na andũ gũkũ itekuona na ndihoya ngiuga njoke mũciĩ kwa baba thiĩ na mbere na ũtũũro wakwa. Arauga ndangĩcokio na thutha nĩ wathe ũyũ. Reke tuge maica no ũrĩa ũngĩmakua. Wa mbere nĩ ndĩaga na nganyua na family yakwa ĩgathiĩ thukuru no licha ya gũkorwo mũtumia nĩ araheirwo kĩbarũa harĩa ũrĩa guoko gwakwa kwa ũmotho ũrĩa tũtũrĩte tũteithanĩtie nake wĩra na arĩkia gũthiĩ hau kuma last year mweri wa kanana mweri 27 nĩ tũkoretwo tũcokete na thutha mũno makĩria tondũ guoko kũmwe nĩ kwanjeherera na niĩ ndĩna wathe na ndĩna ciana no gũtikĩrĩ ona ũndũ ona ũmwe ũkĩrũgamĩte nĩ gũkorwo na matirona mũcara harĩa arutaga wĩra maũndũ no marathiĩ na mbere tondũ nĩ twĩjitegemeagĩra na riũa rĩrĩ tũkahanda indo na mbura hĩndĩ ya riũa tũgakorwo tũkĩrĩa nĩ tũhandaga indo ta mĩanga marigũ ngwacĩ ona kĩanda-inĩ nĩ ngomboraga mũgũnda wa 500 ngarĩma mboga na thũkũma cia kũhota gũtuĩra andũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ na ngahota gũkorwo nĩ ndĩrahota kuona o kĩndũ kĩnini gĩa kũhota kũdefend ciana. Wa mbere he ũtũũro itarĩ ndaikara thĩinĩ wa maica makwa makwenda kũhoya kana gwĩtua atĩ ũndũ ndingĩhota. Rĩu nĩ ndĩtungumanagia mũno o mũthenya ndokĩra njũkĩraga thinacara ngaingĩra mawĩra-inĩ makwa ma kũrĩithia ma gũtuĩra ndĩ mũtuĩri njorua ndaingĩra mawĩra-inĩ makwa ngataha maĩ na thĩinĩ wa society hangĩgĩa mũndũ wĩna mwako nĩ ngoragwo ngĩhoya wĩra wa gũtaha maĩ ngokĩra tene na ngataha mĩtũngi yakwa 20 na ngahota gũkorwo nĩ ndĩratwarithia maica makwa na mbere koguo ndionaga ndagĩka ya gũikara ũguo itarĩ ũndũ ndĩreka. No njarĩrie mũndũ ũragĩa wathe tondũ mauma wathe nĩ andũ arĩa maragĩa wathe marĩ agima nĩ aingĩ mũno tondũ ona anake aitũ tarĩ gũkũ Kahumbu nĩ matinĩtio magũrũ mũno nĩ nduthi. Nĩ thiaga ona kũrĩo thĩinĩ wa society ngamomĩrĩria ngamera we tiga kuga nĩ ũkũnyua ndawa tondũ wathe ti kwĩremwo ruta wĩra kaũndũ karĩa kanini ũkũhota gũkorwo ũgĩka nĩko karĩ kũheaga mũtu na Ngai arathimaga mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa arutaga. Thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ manjoyagĩrĩra nĩ manyendete mũno nĩ ũndũ wa kwaria mũno. Thĩinĩ wa itũũra kũngĩũka mwana ciaca nĩ nyonaga andũ maiga nĩ kwagĩrĩire ng'aniarie tondũ nĩ ngoretwo nĩ ũndũ wa gũkũrĩra gũkũ nĩ njũĩ rĩngĩ mathĩna ma andũ gũkũ marĩa makoragwo makĩgerera especially nĩ nũgamaga na ngakorwo nĩ ndawakilisha maũndũ marĩa me itũũra rĩrĩ. Kĩoneki gĩake ona gĩcagi akĩandĩkĩte na ndemwa nene. Nĩ ndĩriragĩria maitho makwa ona mũthenya ona ũmwe mangĩhingũka no njigue ngenete mũno tondũ ona maũndũ marĩa ngoretwo ngĩtabania itekuona ona hĩndĩ ĩrĩa ndonaga ndiahotaga gũkorwo nĩ ndacũngaga hanini no rĩu ũmũthĩ maũndũ makwa mothe njĩkaga na mũtaratara na magakinyanĩra na ngekora ona thĩinĩ wa society nĩ ndanyitana na mĩhĩrĩga nĩ ndanyitana na ikundi ngakorwo nĩ defendete ciana ciakwa na mĩena o yothe na emergency o yothe ngĩũka ngakorwo nĩ ndĩharĩirie. Naki ndĩ nakĩo kĩnene mũno
gĩa kuma hau ndĩ tiho njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ nĩ hihinyanaga ũtukũ na mũthenya wa kũgĩa na kĩoneki gĩa gũkorwo nĩ ngũgĩa na macini ya kũhũra maĩ kuma kĩanda nginya rũgongo nĩguo ngorwo ngĩrĩma gĩteithia society mũno na mboga magakorwo makĩrĩa na ngakĩona kanyamũ na ngakĩoya andũ a wĩra tũgakorwo tũkĩruta wĩra tũgĩthiĩ na mbere. Ingĩgĩa macini ya kũhũra maĩ no hote gũkorwo nĩ ndakinya harĩa nyendaga na nĩ ndakorwo no hote kũrĩma no hote gũteithia society na maũndũ merĩ matatũ matiganĩte kũgerera indo iria ndĩrarĩma. Tau mũngĩrora ta harĩa nĩ indo cia riũa na ndahaga maĩ rũĩ. Guona hau hena mĩtũngi 5 ndahĩte kĩroko gĩkĩ ngaiga hau indo ciakwa gwakinya mahinda na mathaa ngacitĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩma atĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie biũ wathe ti kwĩremwo na nĩ tũkenaga mũno ona twana twakwa twerorera haha tũkerorera andũ angĩ matarona tũkanjĩra baba mũthuri ũrĩa ndarona. Ũndũ ũcio nĩ ũtũkenagia mũno na nĩ ũtwĩkĩraga mũtisha wa gũthiĩ na mbere rĩrĩa tũikarĩtie oro ũguo twerorera tũkagĩa na rwendo rũu rwa gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ zaidi ya andũ arĩa makoretwo makĩona. Andũ arĩa mandutire maitho magĩthecanga niĩ nĩ ngĩenda kũmohera ona kwa ndagĩka ĩno nĩ marĩa mothe mekire na nĩ mahĩtũkire na ngĩmohera ngamahoera magarũrũke nĩ ũndũ wa ciĩko iria hihi cingĩgĩko amwe arĩa mekaga ciĩko cioha hamani no tunyani mangĩkorwo magĩka. Nĩ ndĩmoheire na gũkinyania hau ona manyitwo kũrĩa borithi ka Mũkũnji niĩ matwarwo na kũu igoti-inĩ ndakora ndirĩ maitho ndirĩ ũndũ ndabuatire kana ndirĩ ũndũ ndendire kũmenya ũrĩa ũgũthiĩ. Hihi toĩ kana nĩ marekirio kana matirĩ marekio niĩ no ndĩrathiĩ na mbere no andũ acio no ndĩmerire magarũrũke. Ũyũ etĩkĩtie nĩ ekwĩgacĩria makĩria kuona wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũgatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50/100 na yothe ĩna title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume kwene na ndũgũ yaku na landlord nĩ mbeca. Ithuĩ twĩ atumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makĩheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Rĩu no wĩgĩre na bonus rĩrĩa riothe wekĩra thimũ yaku credit. Nĩ ũndũ mũhũthũ no ũthiĩ harĩa ha M-Pesa wĩkĩre pay bill number nĩyo 3300 account wĩkĩre namba ya thimũ yaku ũcoke wĩkĩre mbeca iria ũrenda kũgũra credit. Pay bill number 33000.